Arimi marĩ mĩhang'o-inĩ ya ũtui wa macani Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, no mĩaka ya ica ikuhĩ nĩ ũkoretwo na maũritũ mũno makoniĩ marĩhi. Thirikari nĩ yumĩte na mendekithia ma mogarũrũku kũgitĩra mũrĩmi, no rĩu arĩmi aya makauga ona gũtuĩka nĩ marenda ũteithio, hena maũndũ mataramakenia. Ona mwathiĩ thĩinĩ wa buying center mũngĩthiĩ ta rĩu no muonire kamũndũ kamuohara, ona macai moyagwo rĩngĩ moywo kĩroko kana tũrĩa tũngĩ tuoywo thaa iria tũrĩ o, nĩ ũrĩa bũrũri ũikaire. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩarehwo hĩndĩ ta ĩno? No ũndũ mũnene ũrĩa mararegana naguo nĩ ũhoro wa gũthengerio ũramati wa ũrĩmi ũcio, makiuga matirehoka thirikari kuona ũrĩmi wa mĩmera mĩingĩ rungu rwayo nĩ ũhotomete. No rĩrĩ nĩ tũĩ atĩ kahũa no koirwo nĩ thirikari, tukamenya iganda ingĩ ta cia thimiti cioirwo nĩ thirikari, tukamenya ta cukari woirwo nĩ thirikari, tukamenya akorwo nĩ iria ta rĩu nĩ tũtwaraga, tukamenya akorwo nĩ kahũa ta kau nĩ tũtwaraga. No rĩrĩ harĩ thirikari rĩ twatwara tũtirĩ ũteithio rĩu tuonete. Makendekithia mawatho macio mambe marũgame nginya rĩrĩa arĩmi acio makahota gũcemania na kũmacirĩra. No Uhuru ambe arũgamie ũndũ ũyũ kwa ihinda. Mũrimũ wa corona wathira, kwambe kũgĩe na mĩcemanio thĩinĩ wa factories. Tondũ mĩcemanio itekĩtwo, ũndũ ũyũ kũhĩtũka mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ atendete kana ũrĩa atangĩenda, tondũ ndarĩ arakinyĩrĩrwo nĩ ujumbe. Kono handũ thirikari ona tengeta gũteithia KTD nĩgetha ĩtuĩke yakagĩrwo ũkĩrwo ũguo ĩtariĩ nĩguo tũngĩenda, na ningĩ akorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo ndũgekwo rĩu kwĩna mathĩna ma mũrimũ ũyũ ũragiria tũcemanie, ũkagiria arĩmi merwo maũndũ, tondũ maũndũ marĩa arĩmi amwe marerwo marakorwo individually, na tũkwenda andũ makorwo marĩ hamwe nĩgetha marie ũhoro wa mũmera wao marĩ hamwe. Oho arĩmi aya nĩ marenda hinya wothe ũkorwo na arĩmi, handũ ha ũguo watho ũrendekithia minister akorwo na hinya mũingĩ igũrũ rĩa ũrĩmi. Harĩ watho ũrĩho wĩkĩrĩtwo kwanja mũru mũno, ũroiga atĩ cabinet minister in his own motion nĩ kuga atĩ angĩrota wa ũmwe ecirie harĩ mawatho akwenda gũcenjia marĩ ma auction, no acenjie mũthenya ũngĩ matuĩke ma kũrũmĩrĩrwo. Gũtirĩ mũbira ũngĩthakwo na mawatho maraikara magĩcenjagio na maracenjio nĩ mũndũ ũmwe. Ũrĩmi wa macani nĩ ũkoretwo na mathĩna hĩndĩ na hĩndĩ, no arĩmi makauga atĩ ona mũgarũrũku maya marendekithio angĩkorwo o matigũkorwo magĩkuruhanio na matua marĩa megũkorwo hau thĩinĩ gĩtingĩkorwo gĩkĩhonia. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.